Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amma ba'd. Nitoa shokeria nitoa mugeithia muno na geithi cia uithiramu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Na washigarura ugashirehe thiini wa ruthio rwitura ugikuyu tugaga thayo wa Ngai uge hamwe nawe. Umuthi ntashoka thiini wa studio cito cia African Islamic Media. Na muthenya wa umuthi maadera twinayo umuthi nira tukwaria umuthi tondu ndio ngi twaririo horo wa dini na tukiaria undu konie Jesu kwa mutharaba-ini na tukiaria Ngai ne igana. Umuthi twenda kumenya Ngai uria uhoyagwo ni andu guku thiri kana Ngai uria tuhoyaga ithuothe ri binadamu ri uria tuheaga gia kunywa na gia kuria ri na uria uturutaga muoyo na uria twetereire ona twarikia gukua no gaturiukia na coke tuwe muoyo wa tena teneri. Ngai ucio no twenda kumenya uhoro wake, twenda kumenya atiriri Ngai u ni ari mwana tondu kuria aria mugaga Ngai ni ari mwana na ithu ithira mutuga Ngai ndari mwana andaciaraga no kuri mugaga Ngai e mwana na mwana ucio tena nowe Ngai uo umuthi ni gutwera tumenye uhoro ucio. Mwana kwa ori wa motho ndina mwalimu Salim Ngugi na mwalimu Salim Ngugi no koretwo na research yo dokonie kana Ngai ni ari mwana kana ndari mwana na umuthi ni egututariria na tuhekirira kiwega tuote kumenya aria ithiramu amuga Ngai ndari mwana ari na aria angi muga Ngai e mwana ari ni amagikorwo ringi matete njira hanini magithimo nungi na ni angi makorwo me mwena wa ma. Uguo mwalimu Ngugi gwiciria gucoka mwena waku ututaririe wega utwire kweri Ngai uria tuhoyaga ri Ngai uria obire iguru na thiri na kiumba indo ciothe ri na no tuhoyaga gia kuria ri na no gaturuta muoyo na no gacoka aturiukie ri andu amwe amahe muoyo na angi matware mwaki wa tene na tene. Ngai ucio ni ari mwana kana thank you muno tukumugeithia na thayo cia Ngai irokoro hamwe na inyue. Ni mahinda mega muno twamunyita ugeni na kumwita kwi ndumiriri njege no ya uithiramu na kumenya uithiramu na kumenya maharia irugamirire. Wa mbere ni kiuria kiega muno na niyo nderetire tugukorwo nayo umuthi ya kurora kana Ngai ni ari mwana tondu he andu angi magocaga Ngai makauga Ngai uria ombire iguru na thi ni ari mwana no matimenyaga Ngai ndari mwana. Ithue murugamo witu ta aithiramu twitikitie Ngai ni mumbi wa indo ciothe na Ngai ndaciaraga na Ngai tondu ni kubombire indo ciothe ombire kindu mundrume na akiumba mutumia. Koguo ayo the ni ciumbe cia Ngai na nyamu na indo iria ingi na mimera na maundu maria mangi akiumbire ciothe ni ciumbe cia Ngai. No niguokire andu makirehe mitugo yao kuri uhoro wa dini ni kwenda mathamake thiini wa thi yothe. Gwenda ngwanjirie handu hamwe umenye arafu ni metikitie Ngai nyingi muno mwana Ngai 365 na ithano. Ucoke umenye ni mari thiini wa Ngai icio ciao ni metikitie Ngai ni ari mwana. Arafu acio metikitie Ngai no metikitie Ngai ciana cia kiria cia atumia airetu yani monaga airetu nio ciana cia Ngai. Tuoka kwi Aroma nio mathamakaga thiini wa thi yothe. Aroma ni metikitie Ngai ciao ithatu nene muno tondu ndenda njenjie kihumo haria kwerirwo Ngai ni ari mwana. Aroma thiini wa Ngai ici ciao ithatu nene muno ni mari na Ngai ithe niguo mametaga Ngai iria nene nio Ngai mundrume na ni mari na Ngai mutumia na ni mari na Ngai mwana na Ngai ici ciothe thiini wa Biblia ciekuo nginya Ngai mutumia ni ukumuona thiini wa Ngai ici ciao ithatu
riria monire ni mahotwo kiharo tondu matongoragia thiini wa thi na ita riria makoragwo nario riari na hinya muno mari kuria Middle East na jigua maikarire ku magithamaka maria thamaki miaka 500 ini mathiete nginya Aisiraeli othe ni kunyitwo manyititwo no menye nio matongoragia na makathamaka nginya Aisiraeli no menye Israeli ti bururi Israeli ni ciana cia Jakubu nicio cietagwo Israeli ni andu ona riu hindi ria mathamakaga mahotwo horo wa haro makimenya no muhaka mathamake thiini wa thi na njira ya kiroho kana njira ya witikio niguo marehire makigarura makieta ngai ici ciao magitua riu ngai ithe na ngai mwana na magikira kindu gitagwo ngai roho mutheru gutire kindu gitagwo ngai roho mutheru ni ngai mutumia no wari hau makimweheria ngai mutumia magikira ngai roho mutheru no ngioria mundu wothe muthomu ni egukwira gutire kindu gitagwo ngai roho mutheru ino yari ngai mutumia akigarurwo riu moka makiorora makiona witikio wao no muhaka wingirane magituma mundu wetagwo Paulo ari munene wa ita ria Roma ari Murumi na riria ukire niguo ukire kweheria omoria wari kuwa mbere wa gwitikia ngai ni umwe ngai ndaciaraga na ngai ndari ciana ngai ni kumbombaga nuona riu riria mwokire ibuku ria Roma imwe kamuhari ka mugwanja niko kararuta thiri yothe uria Paulo eraga andu a Roma ameriria atiriri agwenda unyite aramera inyuothe mutuire ku Roma araria na Roma kumahe kirira kia Roma woka kamuhari ka inyanya rau atiriri obere gwamba gucokeria ngai wakwa ngatho aracokeria ngai wake ngatho thiini wa Jesu Kristo ni undu wanyu inyuothe Aroma ni undu wanyu inyuothe Aroma niki gitumi kiriku aramacokeria Aroma ngatho uguo ni undu uhoro wa witikio wanyu ri ti uhoro wa witikio wa ngai aramera uhoro wa witikio wanyu inyu Aroma ri uhoro wa witikio wanyu ri ni uhunjitio thi yothe dikiraria ugo ni witikio wa Roma ni guhunjitio thi yothe ngai ni ari mwana ucio ni witikio wa Roma ti witikio wa ngai uri ombire iguru na thi na nikio Paulo aramacokeria ngatho akamera ni ndacokia ngatho kuri inyu Roma ni undu wa witikio wanyu ti witikio wa ngai arauga witikio wanyu inyu Roma ri ni uhunjitio thiini wa thi yothe ugo mundu arokire kuhunjia thiini wa thi ngai na mwana ni Paulo no arehire ndumiriri ino Ibrahimu ni augite maundu tamacio Ibrahimu hatire handu augite ngai ni ari mwana Mutha hatire handu augite ngai ni ari mwana Daudi ndaugite ngai ni ari mwana koguo mundu uria wokire kuga ngai ni ari mwana ni Paulo na morutani make Muhammad dai wa ngai ukoro hamwe nake arauga ngai ndari mwana lam yalid wala yulad arauga ngai ndaciarire na ngai ndaciarirwo koguo ngai ndari mwana mundu uria wokire no rutani uyu ri ni Paulo atumitwo ni Roma na ni ndumiriri awakinyagia no ngirora arekio aingi aria Jesu atigire ri moragirwo ni undu wa kurega gwitikia ngai Jesu ni mwana wa ngai riria Paulo okire mundu wa mbere kuragwo oragirwo etagwo Stefano ungithoma ibuku ria etagwo atia matendo ya mitume tumetaga atumwo mugwanja kamuhari ka 55 kauga atiriri Stefano akihikurirwo ni roho mutheru akirora iguru akiuga atiriri ni ndona Jesu muru wa mundu aikarite guoko kurio kwa ngai mwene hinya wothe akiuragwo ni undu wa kuga Jesu ni muru wa mundu tondu kwiragwo mundu wothe no muhaka aikire witikio wa Roma etikie ngai ni ari mwana na mundu uria kuregana na witikio wa Roma ni kuragwo oragagwo Stefano akihurwo na mahiga akiuragwo ni undu wa kuga Jesu ni muru wa mundu koguo andu ni kuragwo moragagwo onire goko iguru kwa hinguka akiona Jesu aikarite mwana urio wa ngai akiuga ni muru wa mundu akiuga ndaguririo ndona ni muru wa mundu ti mwana wa ngai makinegena muno makimuhura makimuraga ni undu ni araubura thiri iria tarenda kumenyeka tondu uhoro wa Roma uri mendaga niguo manyite thi yothe na nikurona magikira iria gwetagwo atia ta state house yani maikaro maria manene magitwara Roma niguo maundu mothe mathibagwo magathie kuu
koguo mahota kuhunjia witikio wao ukiingera na wega muno na nikio kuona ni witikio mweru ukithoma ibuku ria Mhubiri uranjirire litagwo atia na Gikuyu nirajura hanini Horebu yetagwo kindu kuherothu kana yetagwo atia arauga atiriri maundu maria mari kuo ri no mo magakorwo kuo na gutiri undu mweru thiini wa the wariwa koguo Mutha augire Ngai ni umwe ndari mwana ndaciaraga Ibrahimu agitwira Ngai ni umwe Ngai ndaciaraga Aroma nio marehire Ngai ciao na riu thaici andu mararongoreria Ngai cia Aroma na nikio urona kwina thina muno na ngumburire thiri ingi hatire mundu witagwo Jesu ngwiciria muthikiriria ni ekumaka muno tando ritwa Jesu ri thiini wa Yahudi ri gutiri ritwa ta riu Mayahudi matiretwa Jesu na nikio kuona mundu ugwitwo Wetanyau ri oka guku Kenya tumwitaga Wetanyau athie kuria kungi gwitwo Netanyau o ritwa ria riticenjagia ritwa ria mundu riticenjagia gwathiri atia ritwa Jesu rigiuka ricenjetie niguo rigigukinyira rigakorwo ricenjetie ni undu he maundu ma ngungo mendaga kuingirio ondu andu afaraja ri mamwitaga Jesu na woka kwi Muhammad ri andu afaraja mamwitaga Muhammad woka kuri Aitaliano ri mamwitaga Muhammad woka kwi Mugikuyu amwitaga Muhammad ritwa riticenjagia koguo ritwa riria Jesu etagwo original etagwo Isa ibn Maryam Jesu mwana wa Mariamu na guciria na Qur'ani ni ondirenda rutuingire thiini wa Qur'ani tando Biblia ni gucoka ngumburire thiri nyingi muno cihithitwo ni andu matendaga andu mamenyema haria eri na nikio kuona nginya Mugikuyu atikitie Ngai ni umwe na Ngai ndari mwana uria Mugikuyu wothe murie Ngai wa Kirinyaga ni ari mwana egukwira Ngai wa Kirinyaga ndari mwana ndari na mutumia na aciaraga Ngai ndaciaraga tando Ngai kwasa ndari kindu twitaga na githungu gender ti mundurume ti mutumia koguo Ngai ndagiaga ciana Ngai ni kumbombaga ciana nikio igwa mundu arahoya Ngai he mwana ticiana cigitwo ku kwi Ngai ati cikiria Ngai aciarite Ngai ni kumbomba iragicira ndoge macithagia ati monaga ciana ni undu wa ujanja wao asa mundu ndonaga ciana ati ni undu wa ugi wake asa he andu aingi muno mahikanitie na matire ciana ni kiheo kuma kwi Ngai tando Ngai niwe umbaga no baheaga mundu kuringana na uria kwenda enda gukuhe mwana wa kahia agakuhe mwana wa kahia wagiririo gacokia ngatho na nikio kuona Mugikuyu aheo mwana wa kahia ugaga Ngemisi ithano na heo mwana wa kairetu ugaga Ngemisi Ngeminya na kuo thiini wa Uithiramu waheo mwana wa kahii wagiriire guthinja mburi igere waheo ga kairetu wagiriire guthinja mburi eno no na warakirira giki giothe thutha athiko mugwanja aciarwo athiko mugwanja kwa mwenja njuiri no harora njuiri ikaruto sadaka no ikaruto sadaka ndeto ici ciothe wona uri iroka ri iroka igacoka o haria uma wari ati Ngai ni umwe ndaciaraga na ndaciarirwo riu thiini wa Qur'ani ho ngwenda tuingire tumurore Jesu mwana wa Mariamu tau ni wandu ingi muno maugaga ati ni mwana wa Ngai no ithu tumwitaga Isa ibn Maryam tau riu nirio ritwa riake original Jesu ni ritwa tungiuga fake kana ritwa tukuga ati nickname uria ungeta mundu Karis na ritwa riake etagwo Kariuki ona rame itaga Masia mamwitaga Yeshua Hamasia no riu ri tirio ritwa riake original etagwo Isa ibn Maryam Jesu mwana wa Mariamu niki aretwo Jesu mwana wa Mariamu na ciana ciagirire gwitanio na ithe ni tandu aciarirwo na kiama Qur'ani 3 kamuhari ka 50 ka 45 karatwira atiriri Mariamu riria ahoyaga ri ni athire akihoya mahoya make araika magiuka kumucerera makimwira atiriri ni tuhetumitwo ni Ngai mwene hinya wothe kuga atiriri we ni ukugia mwana wa kahii na ritwa riake ri ukumwita Isa ibn Maryam Jesu mwana wa Mariamu ni mwana waku ni undu uguciara hatari mundurume no ni kiama kuma kuri Ngai tondu Ngai ekaga uria ekaga endaga ni kumbombaga no Ngai ndaciaraga hau no muhaka umenye wega muno he mundu ugukuria kiuria akuria atiriri ati Ngai angikihota gwika undu wothe Ngai no ekio undu wothe angienda no he maundu Ngai atangika ekirite mihaka ungikiuga Ngai no eke maundu mothe ri Ngai no agikome na mutumia ndagikoma tadu Ngai ndari na maundu mau Ngai ekuraihu muno andu na nyamu nio mombirwo maundu mau
no Ngai nĩ heanaga ciana gũciũmba nĩkĩo tugaga andũ othe nĩ ciũmbe cia Ngai no we na thoguo na we na nyũkwa no we wĩ kĩũmbe kĩa Ngai no ndũrĩ mwana wa Ngai ithuĩ tũtirĩ ciana cia Ngai twĩ ciũmbe cia Ngai nĩ gũtũmba atũmbire na nĩkĩo tũkuaga tũgacoka tũgatuĩka tĩri no ngoro kana roho ũgacokera ũrĩa waũmbire na nĩkĩo igua tũkariũkio mũthenya wa mũico. Koguo Mariamu rĩrĩa aheirwo kĩrĩra akĩrwo nĩ egũciara mwana na mwana ũyũ agakorwo mũnabii ndagakorwo mwana wa Ngai agakorwo mũnabii wa Ngai nĩ kũgũtũmwo nĩ ũndũ wake wa ciana cia Isiraeli nĩguo cione ciama kuma kũrĩ Ngai. Qur'ani kamuhariga 39 kamuhariga kainya karauga atĩrĩrĩ hende to ngwendaga ũnyite haha arauga korwo Ngai mwene hinya wothe rĩ no ende gũkorwo na mwana rĩ angĩathurire kuma gwĩ ciũmbe ciake no anyita ti gũciara ũngĩkorwo nĩ endaga gũkorwo na mwana rĩ angĩathurire kuma gwĩ ciũmbe ciake no Qur'ani ĩrauga atĩrĩrĩ no Ngai ekũraihu mũno no horo ũcio wa gũkorwo na mwana koguo ndarĩ na bata na gũthura mũndũ kũringana na ciũmbe ciake atuĩke mwana Ngai ekũraihu mũno ndarĩ na bata na mwana akĩna bata wa mwana ũrĩkũ we ũciaraga mwana nĩguo agagũteithia wakũra ahote gũkũnyita akũrute nja no Ngai ndakũraga tondũ rĩu ũgĩkiuga Ngai akĩrĩ na mwana rĩ na nĩ mwana nĩ ena ithe ithe rĩ hena guka we hena guka rĩu rĩ ũtigwĩtaga Ngai guka na Ngai ndarĩ generation Ngai ndarĩ generation atĩ ciana na he handũ hangĩ ngwendaga tũrore mũno Qur'ani 6 tondũ he andũ aingĩ mũno njiguaga makĩhagũra kana mageka atĩ rũrĩmĩ rwao magacenjia kũringana na ũrĩa Ngai augĩte. Ngai arauga atĩrĩrĩ Qur'ani 6 mwarike mwene mwe igana rĩmwe na ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ guge erauga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩguo igua tuga man hu Allah no Allah tugaga Allah nĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ no wombire igũrũ na thĩ no wombire maũndũ mothe tararo atĩrĩ Ngai nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ ĩngĩhotekana atĩ akorwo na mwana na ndarĩ na mũtumia andũ makarũgamĩra hau makauga nĩ wakĩona Ngai rĩ araga mwana tondũ ndarĩ mũtumia mau nĩ meciria moru mũno nĩkĩ Ngai aroria andũ kĩũria gĩkĩ nĩ ũndũ ciana ciothe ciĩtagwo ciana cia Ngai rĩ nĩ marĩ manyina Jesu nĩ arĩ nyina etagwo Mariamu wathiĩ tũmwĩtaga atĩa ũyũ Ayahudi maugaga nĩ mwana wa Ngai etagwo Uzeri na Wayahudi etagwo Ezra maugaga nĩ mwana wao wa Ngai na nĩ arĩ nyina rĩu Ngai aramũria kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ angĩhoteka atĩ akorwo na mwana na ndarĩ na mũtumia tondũ meciria ma andũ na maũndũ mothe rĩ gũciara wĩna kĩ wĩna mũtumia Ngai aramera ndarĩ na mũtumia ndangĩhota gũkorwo na ciana tondũ wĩra wa Ngai ti gũciara wĩra wa Ngai nĩ kũmba na nĩkĩo ũrona ciana ciothe ciĩtagwo ciana cia Ngai cikoragwo na kĩ na manyina na Ngai ndarĩ na bata na ciana nĩkĩo ararĩkĩrĩria kauga atĩrĩrĩ ĩngĩhotekana akorwo na mwana ndarĩ na mũtumia nake Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe timwe ciacio agĩciciara koguo indo ciothe nĩ ciũmbe cia Ngai ti gũciciara aciciarire koguo wona Jesu nĩ kĩũmbe kĩa Ngai wona Mutha nĩ kĩũmbe kĩa Ngai wona Muhammad nĩ kĩũmbe kĩa Ngai wona niĩ nawe twĩ ciũmbe cia Ngai andũ othe nĩ ciũmbe cia Ngai Ngai ndarĩ na bata na gũkorwo na mwana hatirĩ na kĩndũ gĩkũmũteithia gũkorwo na mwana no wĩtĩkio wa Roma nĩguo wokire ũkĩingĩra Qur'ani tũma hau he kamũhari kamwe ngwenda nguonie ibuku rĩa Mariko 6 kamũhari 3 ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ũrĩa ĩrauga haha tondũ hauma mũtungatĩri ũkugĩte nĩ egũka na ndanagĩkorwo akinya na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ arauga atĩrĩrĩ kĩrĩa ũyũ anga towe mũtheremara nĩguo maroria theremara ndũkĩũĩ nĩ seremara nĩ fundu wa mbaũ kĩrĩa Biblia ĩrauga anga towe theremara owe mũrũ wa Mariamu ti mũrũ wa Ngai Biblia ĩretĩkania atĩrĩrĩ Jesu nĩ mũrũ wa Mariamu Qur'ani ĩretĩkania atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Mariamu no okire na ciama kuma kũrĩ Ngai tondũ nĩ mũrekio wa Ngai agĩtũmwo gwĩ ciana cia Isiraeli na nĩtũragĩthomithĩtio wega mũno arĩ mũithĩramu koguo hatirĩ mũndũ mũthikĩrĩria ndangĩũria kĩũria kana kĩrĩkũ nĩtwagĩte wega mũno Jesu nĩ mũithĩramu na atũmirwo oke agĩũka na njĩra cia ciama na onawe gũciarwo no kĩama
mundu wothe guciarwo ni kiama gutie mundu waciarirwo ati ni hinya wa ithe kana wa nyina ni ciama ngai akiringa kiama hau nyonaga niho mareaga thina tondu wa riri mbere ngai uria ombete anduri ombete andu thiini wa njira inya njira ya mbere ni Adamu akimuruta thiini wa tiri wa keri ni Hawa aumire rufaru rwa Adamu na ciwe riri gutire mundu wina nyina kana ithe gutire mundu wina nyina kana ithe haya wa gatatu ri ni Jesu akimuruta kwi mutumia na gutire mundu rume o ria arutire mutumia kuri mundu rume gutari mutumia haya agicoka mundu wa kana ri ni nie nawe ni agituruta kwa mutumia ni maramenyora mekire we ukionekana tiguri hau uru mundu wa kana ri akirutwo kwi mundu rume na mutumia makiruta uru mundu hau gatagati othe mari ari makiruta mundu umwe no ungirora kiambiriria Adamu akiruta mutumia hatari mutumia nake Jesu agiciarwo ni mutumia hatari muthuri nake riu nie nawe tugiciarwo ni mutumia na muthuri niguo Ngai ciumbe ciake oke aigananithie makiumbo maita makirega gwita uyu Adamu mwana wa Ngai niki magite o wa gatatu no uyu wa gatatu uri Adamu ndari na nyina kana ithe Hawa ndari na nyina kana ithe nema uyu wa gatatu ena nyina nema na magagitwo mwana wa Ngai uyu wa kana nake ri ena nyina na ithe nema ndukuona hau ena kigica kinene muno maya andu mahingicagwo ni gutukanirwo tandu wa riri Qur'ani iratwira atiriri tandu ni hari chapter ngima tumetaga suratul Maryam ati ino ni uhoro wa nyina wa Jesu neo 19 nui andu ni kwaga magire guthoma kindu kiria andu mekirwo makihingicwo ndu wa mbere ri ni ati muthomagirwo ni mutungatiri kana mundu uria wi haria mbere no inyu mutiitikiritio gwithomera na wethomera okero nduri na roho mutheru koguo riu roho mutheru riu ati we ndungimenya maundu nikirona andu mahingicirwo guo waje kore ciurio kwa kairo ina majini woria ciuria weragwo we tutakukemea we wina roho mutheru wina roho muru muno nitugukumithia uthie pio roho uyu muru ugagitigira ukamenya riu ha koguo ndina roho muru handingi kimenya uhoro wa Ngai koguo no muhaka njike atia yokethi akauga atiriri kamuhariga keha kamuhariga turathoma suratu Maryam 19 kamuhari ka 88 irauga atiriri na waria matetikitie mauga atiriri Ngai mwene hinya wothe ena mwana no igore marauga ukirwa atiriri marehete undu muru muno thiini wa thi kuga Ngai ena mwana ni horo muingi uru muno sirakuhiriria matu marakuhiriria gwatukanga magwethi matu mayo urona ni undu wa kugweta uguo na thiri gwatuka igie miatuka andu maingire kuo na na irima ciatukange ni undu wa andu kuga Ngai mwene hinya wothe ni ari na mwana na Ngai ndari mwana maundu maria marakaragia Ngai muno no we ukiuga ri urona tari kugoca Ngai niki tondu nduthomithitio na ni witikio ndakwira wokire na Roma augite ni muru wa mundu maita 81 thiini wa Biblia kamuharika kiria ifuria Johana arauga atiriri riu murenda kunjuraga ni muru wa mundu Tarauga muru ni Johana cigana tatu matatu inyanya kamuharika ni 40 ni ka 40 arauga muretha kunjuraga ni muru wa mundu no arara andu nikirindi Johana inyanya kamuharika 40 murenda kunjuraga ni muru wa mundu adu manda uto Jesu ni mundu wa maheni kana niguo ara maragarura ndikumenya gitumi kia magarure na ndikumenya no amenya heka uge mageragia makauga atiriri riu Jesu giko ni muru wa Ngai ri giko ni mwana wa Ngai mogani ati ni cio thini wa ati ne guthii kumahoera niguo maingire thamaki ni kurengerera kamurango ga thutha riu ukona atiriri ta riu unginyita mwana wa muthamaki ri ukona ke guthii ku muthamaki akuhoere kawira na wone na ihenya ibuku ria Johana ri kamuharike mwe Johana emwe ri kamuharika 49 karauga atiriri nake Nathanieli akimuria ujire atia nake Jesu agicokia akimwira Nathanieli asa he andu ndatukania haha karauga atiriri 51 na ngwiciria niho ndirenda nake Jesu agicokia akimwira atiriri githi ni wetikia no ndu ndakwira atia ni gukuonia
riria uma nigukuonete riria uma mukoyo-ine niguonire riria uma mukoyo-ine ni ukuona maundu manene gukira maya Jesu aramwira ni ukuona maundu manene gukira maya ndirakwira riu point yakwa ye haha agicoka akimwira atiriri ndakwira atiriri oma thikiriria oma ni ndeto yama ndirakwira mukuona iguru gwikuhinguku koguo iguru ni gukuhinguka gwikuhingure na muone araika a Ngai magiambata na guikuruka kuri muru nona Biblia yugete muru wa mundu ti muru wa Ngai ona aria mararora ni kuona wega muno muru wa mundu Jesu arauga no kuona matuma iguru kwa hinguka na araika a Ngai makihaica na guikuruka kuri muru wa mundu na oretio kiuria tiriri ni Nathanieli uri muru wa Ngai we Jesu agicokia kiuga we ukuona matu kwa hinguka araika a Ngai magikuruka kuri muru wa mundu koguo Jesu arauga ni muru wa mundu hatire handu Jesu arauga ni muru wa Ngai asa andu nio matukanagia ona handu macaitani mamuririe we twire kana we ni Jesu mwana wa Ngai igu hatari ibuku ria Luka akimera uhoro ucio mutikakwira ndu maundu macio ti maundu mega akimakania no andu matiguaga makanio niguo mekaga marerwo Jesu ni muru wa mundu makareka makauga ni muru wa Ngai na Ngai ti mundu na Ngai ndangioka guciara na mutumia Ngai ni kumbobaga ciana thiini wa nda koguo riu hau niho andu matereire makinya muno na Qur'ani ria Muhammad thayo wa Ngai ukorwo hamwe nake riria okire agitariria andu wega Ngai ni umwe na Ngai ndari mwana na akihorwo bara muno ni Arafu tondu ngwirire Arafu nao ni metikitie Ngai ciao ni mae na Rata na Uza na Manata Ngai iria ciari nene na ni metikitie Ngai cio ni ire ciana cia iritu metikitie Ngai ciao ni ire ciana no ria Muhammad okire akiuga Ngai ndari mwana akirehekirira kiria kia arikio a mbere kuga Ngai ndari mwana koguo ndeto igioke hingicitwo riu ni Aroma atawete Kristo hamuno tondu wa riri agikorwo anabii ara mari kuo mbere Nuhu nio mokire nio mumetaga ndaugire Ngai ni na mwana Ibrahimu agiuka akiuga Ngai ndana mwana ayuka Musa manabii maria manene Ngai na mwana gutire handu Jesu we mwenyewe augire ndemuru wa Ngai ni Jesu ndemuru wa atire ni andu maugaga ni andu mamwiraga na horo wothe retwo ni Paulo warehirwo ni Paulo ni undu wa Roma haria gwirire mendaga kunyita thi yothe na njira ya witikio niguo mahote gu colonize thiini wa thi na njira ya witikio na nikio kuona ona umuthi waruta ciringi uikorwo wewe kwa mofea kana ku mbia icio no muhaka ithie nginya headquarter undu uria thiini wa Uithiramu gutire ndungiruta ciringi hahethie maka ciringi waruta ni uteithie muthini uria wi ku Kenya no ti ati urute mbia hao tware kuri ati ningi ciume kuri ciuke gukurehera uteithio niguo cithie ciruto kindu twitaga tax igoti citeithie bururi wao matuike itonga na nikio kuona mundu muiru ahinyiriirio guo ni njira ya witikio ni kwaga gwithomera na kuona mahari eri no andu ni moe Ngai no matimugocaga tari we Ngai ni gutukania matukanagia kuri aromerera uga atiri kamuhari kemwe 20 ariria mamenyire Ngai matiamugocire Ngai tari we Ngai no manjirie kuinamirira ciumbe ciake irio ohire na kuinamirira mihianano na haha mihianano ri he handu ndirenda ngwire kaundu kamwe ndirathomire ya ndrona andu aria maikiraga mihianano marauga atiriri mena defense ya kwaria maroria atiriri ungikorwo ithanduku ria mathani ni riari na mihianano ri tiguo riu Biblia irakiuga ithanduku ria mathani riria riakuagwo Biblia irauga ni riari na mihianano ria maraika araiga eri mari hau riu marauga uiku Ngai ni arakanania mihianano ekiraga mihianano hau niki ithira mutuga gauti ari ithanduku riari na mihianano riu reke igurie kiuria kiki tondu riu andu aria maugaga Jesu ni mwana wa Ngai na riu thaici kwina corona ri na maugaga mwana wa Ngai ni muhoti wa maundu mothe maregete gwika ciama ici magika corona githie niki reke ngwire undu ungi tungiuga na andu mahenagio muno nema ni hindu wahutia haria ikite ati riimbeire no amenya riu ndenda rega giturikio kana muiguo karutwo na mahira maguo haraka
murimu uyu kana king'uki giki gigwitwo corona ri ni girokire kuhingura andu hakiri nema negu tando andu mareragwo ati ni gwikagwo ciama na ritwa ria Jesu uyu riu turauga makiuga ni muru wa Ngai na ni maheni mahenanagia nä cionje mathondekaga mundu agetua kionje magoka nä ndiru ciĩkĩtagwo ndiru cia mundu rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa korona ĩrokire rĩ korona ĩrokire kũruta andũ mũtigage kũhenia andũ o rĩo mũithĩramu akwĩraga nĩ ũhoye Ngai Ngai nĩwe gũkũhonia nĩwe gwĩka atĩ no tũtireka ciama ithuĩ rĩu korona yoka rĩ nyumba nĩ hinge nginya cia kũhoerwo o icio marauga mahonagia mĩrimũ yothe nginya thirikari koguo thirikari ya Kenya nĩ ũĩ gũtirĩ ciama ciĩkĩkaga tondũ kwao nĩ ũĩ nĩ kwĩ ciama rĩ nĩ mangĩrekereirie hunjia mageke ciama koguo nĩ andũ nĩ korona ĩthire rĩu mona gũtirahoteka metereire korona ĩthire yathira rĩ nĩguo kanjia kũigua andũ magĩũka kũruta wĩira makĩhenania atĩ nĩ marahonirio nĩ rĩtwa rĩa Jesu nĩ mahoirwo nĩ mũtungatĩri ũyũ makĩhonio korona hindi yathira niguo riu kaigua kahona andu ya guthira no riu wikuo kiwanja-ini gutiri mundu ta ucio ungiona koguo uhoro wa ciama gutiri no ngithoma ibuku ria Mathayo kamuharika mugwanja Mathayo mugwanja 21 ni ukuona Jesu akiuga ni akarega andu acio meka ciama na ritwa riake tao ni kuhenania mahenanagia koguo ni twamunyita ugeni ringi na nitwarikia gucia nitwarikia kibindi kio muthi na guciriria kiuma ni kiraihu twatinia nuthu gwiciria hindi part 2 ni utuka turikiriria koguo tukurekeria utukiuga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.